Ta monanio maria mangĩ o kambuni yuma na hema ya kuonania wĩra ũrĩa ĩrutaga. Ikundi itiganĩte nacio igacanjamũra ageni arĩa megũikinyĩtie na nyĩmbo na marebeta. Nĩ mambura ma mwanya marĩa matabanagio mweri-inĩ wa 7 na gũkũ bũrũri-inĩ moĩkaine ta Ushirika Day. Minister wa Iganda Aden Mohamed nĩorĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ ciararamie biacara ciao nĩguo kwararamia rũhonge rwa wonjoria mũno wa thothaitĩ. I therefore urge all stakeholders, including the relevant national government ministries, county governments, private sector, non-governmental organizations, as well as our development partners, to join hands and promote the cooperative business model for a sustainable development. No augĩte thirikari nĩ yarire mĩtaratara mĩega ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. The government is doing everything possible to develop the capacity of the youth, with a view to enhancing their entrepreneurial skills, particularly for creating jobs for themselves and other young people. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi Evans Kidero ũrĩa ũgwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩorĩtie ene matatũ na kwĩyandĩkithia sacco-inĩ nĩguo magunĩke. We are working towards encouraging more cooperative-owned vehicles so that the wealth can be spread across many as opposed to being owned by a few. Augĩte bũrũri wa Kenya ndwĩkĩte ũru harĩ ũtwarithia wa na mbere iganda-inĩ o ũndũ ũmwe na thothaitĩ, no nĩ ũrabatara kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kwararamia na kũgacĩria.